Nyumba ni wewe ni wakimiona. Ni njega muno. Na uri ndirakwirire. Very big house. Nyangenia muno. Nice. No riu ri mwene no etekire nyingira muico tondu kuria kungi ni ngirihite. Atire na thina, bata ni unegere BSA deposit ni undu wa gukionania commitment. Sawa. Ndia ikonde utawira wa fure. Sawa ndigugituma account number ni ria uheire. No iki account ni iyo kana ujikirie thimo-ini but I would prefer cash. Cash? Okay. Mwanake wakwa ri ni arauma murimo na aroka na girlfriend yake. Maranjirire njithe nyumba nene niguo tuikarage hamwe ithuothe. That's nice. Yana ni ciagiriwe ni guikaraga na aciari ao. Okay. Thanks. Haija. Ndugutara. Niki nionekania we mundu wa kuheka gitio ni nje ndungihenia. Sawa. Ngwandikire karithi. Dina client ungidirathi kuonia mugunda muro riu nikuo ngwamba gukinya kinani ri I'll take a taxi niguo ndigakuige ndikwenda guguikaria. No, I can drop you. No akiga wo taxi ri kiri na thina ni sawa. Contract yako kige wega iyo ne gumimenyerera pio. Okay, thanks. Haya, bye. Unasafisia kwa stakiri bagi ni bas ndamenya ucio no nginya korwo ni Soni ugo kuhega ngari no nginya kono wamenya. Yani Soni no anjagire gitio Ngai ugo ti wega ruaro ya ngari yakwa thie wira na ki tamenyana ndangikuiguira tha nginya uguo huana. Ngai tamenyani ahoretie thimu ucio kwenda gwitirwo borithi anyitwo atohereria gitango. Mujitira taxi ugo niguo icibekaga mundu akaiya kindu agacoka akahoria thimu. we mundu ngari ki uraruga gimana thokoma icio nä irio cia thungu icio niä ndingĩhutia sina kamwĩrĩ tega tu nyama wahũna humbĩra nda tabotige we mũthĩ nĩkĩ gũthire na ngari ya Shirũ nĩkĩ no menya ũrĩa arakarĩte ũmũthĩ acererwo nginya nĩ wĩra aijai makĩte no menya nĩ tũmire Shirũ acererwo nĩ wĩra tondũ nĩ magũrũ make ngũkuĩte na ndigithie kaĩ mũthĩ wagera kũ nĩkĩ anga njohi ha kugerore tanengera rikirathi hau ndunengera rikirathi koja Susika njohi yako irathire ku Nitakiu ni ndinyuaga njohi no yo nyuaga guku. Yani thikũ ici ndĩraiga kĩndũ mũkahũthĩra nĩ mũrangua wana mũno nyue thikũ ici reke ngĩkwĩra ũmũthĩ ndatinda busy ma customer thimũ kiriri ndathiĩ ũguo ndĩrathiĩ ngũgũra ngari ya Germany ici ndĩrarumĩrwo cia China atĩ niĩ ndĩna kambuni ũguo ũranyona haha ĩretwo Sony Real Agency. Ati agency real estate na wena marua mandũĩ ndũrĩ ndiroka nyitwo ndiroka menya bata wa marua ndĩranyitwo nĩ ndũĩ urenda kũnjĩra andũ arĩa othe makoragwo na ma-agent gũkũ makoragwo na marua wanyitwo nĩ ũkanjĩra ũcio nĩ wana Sony Property and Real Estate kuteithia atia wena mugunda mena na nyuki migunda twinayo muingi actually ndiraria nao njitagwo John Ndegwa. Mr. Ndegwa, thank you so much for calling. Actually uria ngukwirira ri wikarire bara-inĩ nga actually we 200 meters kuma bara wagura uguo ri ngakunengera title wanjira witagwo John Ndegwa. Iyo niyo namba yaku sawa thank you muno ni kuhurira Mr. John ni tukwaria tuonane rucio ngikuona gikurie ri okay thanks bye. Guy uma serious thimu yo ni yao ya wĩra-inĩ
Tegerera safi ciakwa cia ngari haha. Rule number 1, deny, deny, deny. Rega, ona ũngĩnyitwo live hana ta thirikari. Rega maũndũ mothe. Ona ũngĩhũrwo ndũgetĩkĩre. Safi cia ndũi. Ndikwenda wana. Tegerera. Niĩ nĩ hutĩti ngari yaku ciroma. Koguo ngari nĩyo ĩrutire haha na yacokia ĩ. Ngari ũcokire na nguga wathiĩ rũraya. Ngakuona rĩngĩ rutĩtie ngari yakwa. Nĩ waigua? Ĩno ihũria ngari yo maguta. Nĩ ngaihũria rũciũ ngĩmĩtwaraga kago. Ndũkiuge sorry. Ndikwenda sorry cio cia maheni. Kondeman. Tiga ikurwa. Ndathiĩ kũrora irio. Mũici ũyũ. Yani we no unume na we wĩgĩturi na nĩkũigua wĩgĩtwo. Tiguo ũikaraga na mairĩtu nĩkĩ? Na ndũngĩconoka. Rĩu ũkĩnuka ugaga atĩa? Wathi kũrĩa wĩgĩtwo. We koja ndirakuona wega we. Na ndũkanyone. Thiĩ na kũu na ndũngĩconoka. Ona mũtikanandeithie rĩngĩ. Mũkareka ngue. Kĩgwire tu no kĩarie huruma. Kĩratuhũkwo gũtuhũkwo mĩario. No babes ndũgetikire kũrakara rĩngĩ. No menya niĩ no ndakare hoerwo ni wĩra-inĩ ndĩmũcokerie mbia ciake ciothe na ndĩmwĩre athiĩ biũ. By the way ũguo no wega. No ndũgagĩtikire kũrakara rĩngĩ sawa. Ningĩ ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Urenda kũnyua tũmaĩ. No menye mwana ũmũthĩ arenda tũmasaji magũrũ. Inyuĩ mũtirabatara masaji ya magũrũ peke yake. Mũrabatara nginya kũhũrwo masaji mũgongo, kũmoyo. Yo Tuikaranie nguona tokore